Maabitha a kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS mwena wa Nyahururu nĩ manyitanĩire na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa nyamũ cia gĩthaka kũrĩa moire mweke ũcio gũthiũrũrũka taũni-inĩ itiganĩte magĩthomithagia mũingĩ bata wa kũramata nyamũ ici na gwĩthema tharĩkĩra cia nyamũ ici. Nimesema sisi kama Kenya Wildlife Service tumepewa hii jukumu ya kuongoza taifa la Kenya katika hii siku ya leo. Mnavyojua wanyama iko na muhimu sana katika dunia hii, hata Kenya hii yetu. Moja ikiwa tunapata mapato kutokana na wageni ambao wanakuja nchi hii. Watalii wanapokuja Kenya hii wanatuletea pesa. Tunaitumia hiyo pesa kujenga nchi. Matongoretio ni Daniel Kipkosgei, maabitha ya maugĩte rũhonge rũrũ rũkoretwo rũgũmĩirwo nĩ moritũ matiganĩte, mamwe mamo arĩ andũ gũcina gĩthaka kũrĩa nĩkuo ũikaro wa nyamũ, ũguĩmi wa nyamũ o ũndũ ũmwe na ciĩko cia andũ gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Tumeona watu hivi karibuni ama hivi punde watu wamechoma sana msitu wetu na wanaharibu mali yetu. Changamoto nyingine pia ni kwamba kuna wale ambao wanatoa mali ya umma kutoka kwa forest yetu, forest extraction. Pia hiyo ni changamoto pia. Sisi kama Kenya Wildlife Service, siku ya leo tumeona tuende kwa wananchi tuwaeleze kile ambacho tunafanya. Kipkosgei augĩte ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa marĩire nĩguo kweheria ũthũ gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ na nyamũ cia gĩthaka nĩ kũmathomithia njĩra cia gũikarania hamwe na kuongerera ceceni cia maabitha aya nĩguo gwĩtĩkaga mũingĩ rĩrĩa marabatara ũteithio. Kuna mambo ya wanyama ama migogoro kati ya wanyama na binadamu, tunaitwa human wildlife conflict. Hiyo ni changamoto ambayo tunaiona siku hizi iko juu. Tuko na pia uwindaji haramu, sana sana wale ambao wanawinda wanyama wetu ili wapate nyama. Pia hiyo ni changamoto nyingine pia tunaikumbana nayo. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ nĩ morĩtie mũingĩ kũramata nyoni itiganĩte mũno makĩria mũthemba wa mũhau, kuona nyoni nyingĩ nĩ ithamĩire mabũrũri mangĩ nĩ ũndũ wa gũthũkangio kwa ũikaro wacio. Sana sana ule ndege ambaye tunahifadhi kwa huu muda ni huyu ndege yako hapa anaitwa korongo, ama kwa Kikuyu tunamuita mohau, kwa Kiingereza tunamuita the grey crown crane, ambaye ni ndege ambaye yako katika hatari. Na himizo letu hasa katika hii wakati tunasherehekea hii siku kuu ya wanyama ni tuzidi kuelimisha wananchi ambao hawa ndege wanakaa na wananchi, ndio tuweze kuchangia katika kumuhifadhi, ndio idadi yake ambayo inazidi kupungua tuchangie katika kusaidia hiyo idadi ndio iweze kuendelea mbele. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.